wishing everyone a happy holiday. Maria Moteto Oragi, gatheti-ini. Haya, keturore maria me magatheti-ini rucini ruru thaa icio nĩ thinacara na ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa December. Gatheti-ini ithatu na tũkwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ithatu. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩno ĩhũrĩte mbica ya thibitarĩ nene ya Kenyatta ĩgacoka ĩkoiga a sick hospital. Thibitarĩ maita maingĩ nĩkuo andũ magĩthiaga nĩgetha marigitwo na makĩrigitwo hihi mahone, no thibitarĩ ũguo mwenyewe nĩguo ũrwarĩte. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩrĩa nene mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Gũkũ nĩ kũrĩa mũthĩni athiaga hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ iria ingĩ ciothe ciarema, no maũndũ mothe thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta maũndũ marũgamĩte ceni. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Nginya arwaru kũrĩa Kenyatta kũratuĩka nĩ marakinya handũ makararĩra. Arwaru mabatiĩ gũkorwo makĩrĩa irio, makinyuaga ndawa, makĩrigitagwo. Nĩ kũrakinya handũ atĩ magakorwo gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ maraheo, gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere nĩ wagi wa mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩĩ gĩatũma thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta wage mbeca? Ũyũ nĩ thibitarĩ ũkoragwo ũkĩrogota ciringi mirioni 60 oro mũthenya. Mbeca ciaganĩke. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie gatheti ya Daily Nation ganarwa page 1 counties 1.5 billion shillings salaries kando gatheti nĩ ratarĩria horo wa gĩcanjama kĩgiĩ mĩrĩhĩre ya mĩcara thĩinĩ wa county, na nĩ county nyingĩ, nĩ county 40. Nĩ kĩgũtarĩrio no hanini. Nĩ kwarehirwo mĩtambo ya ũrĩhi wa mĩcara, na mĩtambo ĩno ya ũrĩhi wa mĩcara yarehirwo nĩgetha counties igatiga kũhũthagĩra njĩra iria ciĩtagwo manual, na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrĩha mĩcara na njĩra manual maratathi ma kawaida. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmaga mbeca ũkaigua nĩ irĩhirwo mĩcara, no mĩcara ĩrĩhirwo aruti a wĩra gũtarĩ arĩa metagwo ghost workers. Gũkĩrehwo mĩtambo, no na kũrehetwo mĩtambo ya ũrĩhi wa mĩcara nĩ kũroneka ciringi birioni 1.5 irĩhetwo gũtarĩ ũhũthĩri wa mĩtambo thĩinĩ wa county 40. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩronania o maũndũ marĩa matene matirĩ maracenjia ikĩro-inĩ iria cia county. Gatheti ya Daily Nation ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Gatheti ya People Lady, gatheti ringa the small communities quietly shaping 2027 election. Gatheti ĩratarĩria ndũrĩrĩ iria tũngiuga nĩ ndũrĩrĩ nyinyi iria itakoretwo na ũingĩ wa andũ ciahota gũtuĩka nĩ cia bata mũno gĩthurano kĩnene tũrorete kĩa mwaka wa 2027. Maũndũ maingĩ nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio ma ndũrĩrĩ iria ciena ũingĩ wa kura. Ici nĩ ndũrĩrĩ ikoretwo tũkĩona ngucanĩrio mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Gũkũ nĩ kũrĩa kambĩini ikoretwo ikĩrũrĩra, no nĩ kũrathiĩ handũ gakinya gũkoneka atĩ no gũkorwo gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtuithanio nĩ ndũrĩrĩ iria itarĩ na ũingĩ mũnene wa andũ. Ndũrĩrĩ iria nene no korwo nĩ igacoka kwĩgayania, imwe ithiĩ mwena ũyũ, ici ingĩ ithiĩ mwena ũyũ ũngĩ. No hihi arĩa magoka gũtuithania gĩthurano gĩa mwaka wa 2027 nĩ aya matakĩrĩ na ũingĩ mũnene ta ndũrĩrĩ iria cikĩragwo ciĩna ũingĩ. No na kũrĩ ũguo ataaramu nĩ maretĩkanĩria makoiga mwaka rĩu ũgũgĩkorwo gĩakana gĩ siasa nĩ mwaka tũrorete wa 2026. Mwaka ũyũ nĩ tũronire tũmaũndũ, no mwaka tũrorete maũndũ ma siasa nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na gũtarĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ĩno raiga mũtaratara mwerũ. Ũyũ nĩ mũtaratara ũrĩa warehirwo nĩ President William Ruto mwaka wa 2023. Rĩu ũyũ nĩ mũtaratara ũtuĩkĩte tarĩ ũgwati na ũgacoka gũtuĩka mũtino kũrĩ thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital. Thibitarĩ ya Kenyatta ĩrorete kũharagana maũndũ mothe marũgamĩte ceni, na kũratuĩka maũndũ marorete kũharagana na makarũgama nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ President William Ruto arehire. Thibitarĩ ya Kenyatta nĩ thibitarĩ nene oma. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩrogotaga ciringi tanyihĩire mirioni 40 oro mũthenya. Rĩmwe nĩ marogotaga ciringi mirioni 60 oro mũthenya. Ici nĩ mbeca iria rogotagwo kuma kũrĩ arwaru. Tũbeca tũrĩa tũnini arwaru makoragwo makĩruta twaturanĩrwo tũtuĩkaga ciringi mirioni 60 oro mũthenya. No nĩ ũkũririkana atĩ President William Ruto nĩ erĩga kuga atĩ honge ciothe cia gĩthirikari citagĩrĩre mbeca thĩinĩ wa akaunti ĩmwe tu ya gĩthirikari. Tene o rũhonge nĩ rwarogotaga mbeca, maũndũ ma mathabu magagĩcoka gwĩkwo, no nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ honge ciothe cia gĩthirikari ĩrĩa itagĩrĩra mbeca thĩinĩ wa akaunti ĩmwe tu ya gĩthirikari. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩranina thibitarĩ ĩno nene ya Kenyatta Hospital. That is your Kenyatta National Hospital. Ona ndĩrahota kũgũra reagents, ndawa cia gwĩkithia ũthuthuria wa arabu. Ona rĩu nĩ kũratuĩka atĩ amwe mena ng'aragu matirahũna na maraga irio cia kũrĩa tondũ gũtirĩ mbeca. Kiumia gĩkĩ gĩgĩka arwaru ta 500 maikarĩte metereire results cia arabu, na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ nginyagia chemical tũnini twa kũhũthĩka thĩinĩ wa arabu. Gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga ici chemical gũtirĩ. Ũguo aya nĩ andũ ona kũrigitwo matirarigitwo tondũ ndagĩtarĩ magĩikarĩire metereire results cia arabu nĩgetha mamenye ũrĩa megwĩkorwo magĩka na arwaru aya. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega kahora.
Gatheti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo mũrikĩru wĩgiĩ thibitarĩ nene mũno, thibitarĩ ũrĩa mũnene biũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa. O nĩ thibitarĩ wĩtagwo wa Kenyatta National Hospital. Gũkũ nĩ kwa athĩni mateng'eraga hĩndĩ ĩrĩa mĩrimũ yarema thibitarĩ iria ingĩ ciothe watũmwo Kenyatta werwo rĩu twagũtũma thibitarĩ kũrĩa maũndũ mothe mabatiĩ gũkorwo mangĩhotekeka, hihi maũndũ mangĩrema thibitarĩ nene wa Kenyatta no gwĩcokere gũtuĩka nĩ ũgũtwarwo nja wa bũrũri wa Kenya. No rĩu gũkũ Kenyatta gũkũ arwaru mateng'eraga arĩa matarĩ na mbeca nyingĩ ĩrĩa tũngiuga athĩni. Gũkũ kũratuĩka nĩkuo athĩni mekorete ona kuo matigũteithĩka. Thaa ici ũguo ngathĩti ĩno ndĩrĩa rathiĩte gũkũ ĩrakorete atĩ gũtirĩ reagent cia kũhũthĩka thĩinĩ wa maũthuthuria marĩa mekagwo thibitarĩ-inĩ ta maũndũ ma blood test. Ũguo gũtũmwo rambu ũgekwo ũthũrimi wa thakame kũrĩa Kenyatta gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka nĩ ũndũ gũtirĩ na ndawa na chemical cia kũhũthĩka. Ndawa onacio gũtikĩrĩ na arwaru kũratuĩka maraheo mairio oro ũguo, mairio matarĩ na ũguni mwĩrĩ-inĩ atĩ tondũ thibitarĩ ũkoretwo ũgĩkamwo mbeca ciothe na mbeca itikoretwo igĩcokio ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta. Andũ matangĩenda kũgwetwo tondũ mangĩkĩgwetwo hihi mahota kũnyamario nĩ thirikari, no nĩ andũ anene na mena uge kũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ maroiga thĩna ũyũ wothe wokire o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto athanire, akiuga mbeca ciothe cia honge cia gĩthirikari citagĩrĩrwo thĩinĩ wa akaunti ĩmwe ya thirikari nene. Ũguo mbeca no gũthiĩ ithiaga na kũrĩa thirikari-inĩ nene, ona mbeca iria ciarogotwo gũkũ Kenyatta National Hospital no gũthiĩ irathiĩ, no mbeca gũcoka nĩgetha thibitarĩ ĩtwarithie mĩhang'o yayo na mbere. Maũndũ maya magagĩkorwo nĩ maregucia mũno, koguo mbeca no kuma iroima, no mbeca gũcoka thibitarĩ nĩgetha maũndũ matikarũgame. Maũndũ maya nĩmo makoretwo me thĩna. Thibitarĩ ũyũ ũrogotaga nginyagia ciringi mirioni 60 oro mũthenya, no na thibitarĩ ũyũ ũkĩrogota ciringi mirioni 60 oro mũthenya, ndawa cia test ihũthũ ta blood test ngathĩti ĩno roiga gũtirĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩrĩte mĩoyo ya makiri ma andũ arĩa mahanyũkaga thibitarĩ-inĩ ũyũ hatĩka-inĩ, na thĩna wa Kenyatta National Hospital gũkoneka nĩ mũnene ona gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Mbeca iria thibitarĩ ũyũ ũrathũkũma nĩcio irathiĩ gwĩ thirikari nene gũtarĩ gũcokio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo mĩhang'o ya thibitarĩ ĩkinyĩte handũ ĩkahana ta ĩrũgamĩte yothe. No ningĩ ona SHA nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩna. SHA kũratuĩka ĩna thirĩ wa Kenyatta wa hakuhĩ ciringi birioni 1.6. Kenyatta National Hospital yambĩrĩirie oro tene, yambĩrĩirie mwaka wa 1901. Ĩno nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo kĩa level 6, nĩ thibitarĩ na malĩrĩ kana no ĩkomwo nĩ andũ matanyihĩire 1,800 ona gũtuĩka rĩmwe andũ nĩ makoragwo mahihinyanĩire thibitarĩ ũyũ. Kenyatta National Hospital nĩyo mwĩhoko wa mũthia harĩ ũrigiti wa mũndũ ũrĩa tũngiuga wa gĩkĩro kĩa thĩ, kana tuge mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni. Mwĩhoko wake wa mũthia maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti nĩ gũkũ Kenyatta. Ũrĩa gũtũmwo Kenyatta nĩ kuga gũtirĩ kũngĩ ũngĩtũmirwo, watũmwo kũrĩa ũramenyeka atĩ mathĩna maku nĩkuo mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrororwo kana hihi marigitĩrwo. Na athĩni matarĩ mbeca no mathire Kenyatta National Hospital tondũ itonga ciĩna mĩeke thĩinĩ wa thibitarĩ private. No andũ a kawaida matingĩgĩkorwo magĩthiĩ thibitarĩ ici private tondũ ici nĩ thibitarĩ ciĩ goro mũno, koguo mũthĩni ndarĩ kũngĩ otiga Kenyatta National Hospital. No ĩno Kenyatta ĩno ya mũthĩni nĩyo ĩtindĩkĩrĩirio na kũratuĩka ĩratindĩkĩrĩrio kĩndũ kĩrĩa kĩroneka karĩ kĩa mũthiro. Ũndũ ũmwe thibitarĩ ĩno nene ya Kenyatta ĩhokeirwo nĩ kaũndũ karĩa ngathĩti ĩno roiga nĩ accurate diagnosis, kana ũthũrimi mũrũngĩrĩru na mwagĩrĩru wĩgiĩ mĩrimũ nĩgetha mĩrimũ ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũrigitĩka. No wĩra ũyũ wa diagnosis ona ndũrarutĩka kũrĩa Kenyatta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ rabu gũtirĩ na reagents, gũtirĩ ndawa cia gũteithia ũthũrimi ũyũ ndagweta. Thaa ici ũguo nĩ kũratuĩka kwĩna sample itanyihĩire 300 cia thakame cikarĩte oro ũguo, no gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka wa ũthũrimi nĩ ũndũ wa ndawa cia kũhũthĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ rabu. Reagents nĩ chemical iria ciĩkĩragwo thĩinĩ wa sample ya thakame nĩgetha kuoneka reaction ĩrĩa ĩho, ĩrĩa ĩkuga nĩ antibodies kana nĩ antigens irĩkũ cigũgĩkorwo ci haha nĩgetha mũrwaru amenyekane wega mũrimũ wake. Ndagĩtarĩ gũtirĩ ũndũ angĩka mũrimũ mũrwaru atarĩ na result ici cia rabu, koguo ndagĩtarĩ agũtũmaga rabu nĩgetha acoke amenye kũrĩa gũkũrũria maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti, na ndagĩtarĩ magĩikarĩte oro ũguo tondũ rĩu maũndũ marĩa ma rabu matiragĩthiĩ na mbere marũgamĩte ceni. Ũguo thaa ici arwaru arĩa me kũrĩa mwena wa Kenyatta Hospital no gũthinĩkana marathinĩkana tondũ matingĩrigitĩka. Ndagĩtarĩ ndangĩrigita mũrwaru atekũmenya ararigita kĩ, ona ndagĩtarĩ ndangĩkiuga nĩ atĩa megwĩkwo ona kana nĩ ndawa irĩkũ mekũnyua tondũ mĩrimũ yao ndĩngĩkĩrwo thaa ici ũguo nĩ yũĩkaine. Haha tũraria ũhoro wa mĩrimũ yothe rĩu nĩ mĩrimũ kĩhĩri ĩkoragwo ĩgĩthũrimwo na thakame. Nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ mangĩgĩkorwo na thĩna wa cancer, no andũ aya maikarĩte oro ũguo. Mĩrimũ ta cancer, mũrimũ wa HIV, lupus, mĩrimũ ya cukari, mũrimũ wa typhoid, hepatitis, malaria, mĩrimũ ĩmwe ya higo na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ
nĩ mĩrimũ ĩthondekagwo kana ĩthũrimagwo thakame-inĩ. No maũndũ maya marũgamĩte oro ũguo kũrĩa Kenyatta National Hospital, na tondũ arwaru aya rĩu maikarĩte oro ũguo tondũ atĩ gũtirĩ na chemical cia kũmathima thakame, rĩu nĩ kuga aya nĩ arwaru o mũthenya mararĩo nĩ mĩrimũ ĩno yao, nĩ arwaru marathiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩra atĩ tondũ gũtirĩ na reagents cia kũhũthĩka rabu nĩgetha makorwo magĩkĩrwo ũthuthuria wa thakame. Kambuni iria itwaraga reagents kũrĩa Kenyatta National Hospital kũratuĩka itirĩhĩtwo, ũguo kambuni ici itingĩtĩkĩra gũtwara maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa itarĩhĩtwo, itingĩthiĩ na mbere kuongerera mathirĩ na maũndũ mothe gũgacoka gũtuĩka marũgamĩte ciani kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Ndagĩtarĩ ũmwe mũnene gũkũ Kenyatta National Hospital no ndenda kũgwetwo nĩ aroiga gũtirĩ test ta ici ndagĩtarĩ kana gũtirĩ test irathiĩ na mbere, na ndagĩtarĩ ũyũ no akĩrigitanĩre ageka guesswork nĩgetha akĩonekana nĩ ekũrora dalili ahe mũrwaru ndawa, no guesswork ĩno nĩyo ĩcokaga gũtuĩka thĩna thutha-inĩ. Mũhiano nĩ raithi mũno kũhĩtithania kansa ya mahũri na mũrimũ wa pneumonia tondũ dalili ici ciothe rĩa mbere cikoragwo cihanaine, na nĩkĩo ndagĩtarĩ aingĩ moigaga matingĩenda kũhutia mũrwaru matarĩ na results cia labu, na ndagĩtarĩ ũyũ aroiga atĩ gũtarĩ na ũgĩ ũyũ wa labu maũndũ mothe marũgamĩte cieni. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroiga arwaru arĩa matarĩ na ũhoti wa gũgĩkorwo magĩthiĩ private laboratories, aya rĩu no mathire na mbere na gũtindĩkwo nĩ mĩrimũ, nĩ kuga no makuire tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarigita tondũ ndagĩtarĩ ndangĩũka kũrigita wega mũrimũ ataramenya nĩ ũrĩkũ, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria to thĩna wa labu wĩ gũkũ Kenyatta. Kiumia gĩthiru arwaru ona irio matironaga tondũ gũtirarĩ na mbeca cia kũgũrĩra arwaru irio. Tanyita haha wega kaũndũ gaka, arwaru nginya tothi ya rũcinĩ matironaga. Aya nĩ andũ makomete gũkũ Kenyatta National Hospital kũratuĩka matironaga gĩa kũrĩa, arĩa mena mũnyaka maratwaragĩrwo irio nĩ andũ ao, na arĩa matarĩ na andũ a kũmarora aya maraikaraga matekũrĩa oro nake. Wiki ĩno arwaru othe nĩ maraheo ndengũ na makaheo ngima na magacoka gũtukanĩrio na mboga. No ririkane nĩ kũrĩ arwaru a mĩrimũ ta ya cukari matabatiĩ gũkorwo makĩrĩa ngima ya white, no tondũ mbeca irahotithia kũgũra irio ta ici kũratuĩka othe maraheo irio ta ici, mũndũ agathinĩkane na kũu mbere. Mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa department ya finance gũkũ Kenyatta National Hospital aroiga gũndũ gũkũ nĩ gũthũku na gũgathũka na njĩra nene mũno, na agacoka agatarĩria koiga ũrĩa kwĩna thoni nene mũno atĩ tondũ nginya CEO wa Kenyatta National Hospital atũraga atũrĩire suppliers maru nĩ kuona ũrĩa gũthũkire. No suppliers ona ndũngiuga nĩo mena mahĩtia, matingĩthiĩ na mbere na gũtwara indo thibitarĩ-inĩ ya gĩthirikari, thibitarĩ ĩrarogota ciringi mirioni 60 oro mũthenya, no guoka nĩ kũrĩhwo aya suppliers matirarĩhwo. Kũratuĩka arĩa matwaraga indo ta nyama, arĩa matwaraga mboco na arĩa matwaraga mĩthemba ĩngĩ ya cereals nĩ maregete gũcitwara nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũyũmba. Aya nĩ andũ marauga matingĩthiĩ na mbere na kuongerera mathirĩ o hĩndĩ ĩrĩa matararĩhwo. Rũcinĩ arwaru othe kũratuĩka maraheo gĩcũrũ kĩa white, nacio mũtarenda kũgwetwo. Nĩ aroiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩcũrũ oro ũguo gĩtarĩ na ũguni mwĩrĩ-inĩ, koguo na mũrwaru akĩheo gĩcũrũ gĩkĩ araheo o kĩndũ gĩa kũimbia nda nĩgetha ariganĩrwo nĩ ng'aragu yake, no ndaraheo kĩndũ kĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ. Mbeca ciĩkuo, no ririkane mbeca ciothe cia kũrĩa Kenyatta ciarogotwo ithiaga kũrĩ thirikari nene tondũ akaunti nĩ ĩmwe, no mbeca ningĩ gũcokio kũrĩa Kenyatta nĩgetha maũndũ matikarũgame. Rũrũ nĩruo rũkoretwo rũrũgano Kenyatta, mbeca ciarogotwo ciathiĩ gwĩ thirikari nene gũcokio nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩnene mũno, na maũndũ maya magagĩkorwo makĩgucia gũgakinya handũ gũtirĩ irio cia kũheo arwaru, gũtirĩ ndawa nginya cia kũhũthĩrwo thĩinĩ wa laboratory. Thaa ici gũkũ Kenyatta National Hospital ĩna mathirĩ ma hakuhĩ ciringi birioni 2.5. Maya nĩ mathirĩ ma suppliers. Manager ũmwe nake mũnene gũkũ Kenyatta National Hospital aroiga ũyũ nĩ ũndũ wĩ kĩeha atĩ thibitarĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrigita andũ, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ ma kũrora na kũrũmbũiya athĩni, no maũndũ maya mothe nĩ maremete. Kenyatta ndagĩtarĩ ũyũ aroiga nĩ gũthira ĩrathira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩeha mũno. Ndagĩtarĩ ũyũ aroigire Kenyatta ĩrĩa mũĩ nĩ gũthira ĩrathira. No to ũguo wika, security nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo wĩ thĩna mũno gũkũ thibitarĩ nene ya Kenyatta. Ũyũ nĩ ũndũ ũgĩkoretwo wĩ mohoro-inĩ. Ririkana mwaka ũyũ arwaru erĩ nĩ moragĩirwo thĩinĩ wa wodi. Andĩki a ngathĩti ĩno ya The Standard makĩrora kana ũgitĩri nĩ wĩrĩga kũgacĩrithio, marekĩrĩte tũbuti twa white na magacoka magathiĩ ũtukũ thaa thita, na makinya ũtukũ thaa thita marathire mahĩtũkĩte, ona gũtirĩ mũndũ ũrarĩho wa kũmoria mwathiĩ nakũ. Kũratuĩka ona magĩthiĩ gũkũ marakorire mĩrango na gũtarĩ mũrangĩri oro na ũmwe. Ona andĩki a ngathĩti ĩno maroiga nĩ marakinyire handũ na gũtirĩ kũndũ orona kuma matangĩrahungũrire thĩinĩ wa thibitarĩ ũkoretwo na maũndũ ma ũhagũku wa ũgitĩri ũyũ wa Kenyatta. Marakorire gũtirĩ kũndũ matangĩrahotire kũhungura, gũtirarĩ na mũndũ wa kũmoria. Thikũ ici kũratuĩka nginya kũpaki ngari kũrĩa parking ya Kenyatta National Hospital. Gaka nĩ kaũndũ ũgwati, no ũkore ngari nĩ yairwo, na ngari nĩ gũkoretwo na riboti atĩ nĩ ikoretwo ikĩiywo. Imwe ikoretwo ikĩiywo nĩ ngari nginya cia aruti a wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Gũthũkĩte atĩ nginya ndagĩtarĩ a ũtukũ na mũno atumia na aruti angĩ a wĩra atĩ nĩ maretigĩra gũthiĩ mũndũ arĩ o wika thibitarĩ thĩinĩ
riri andu magekinya handu magetigira mundu guthia rio wika marathie meto kundi ni undu wa gwitigira hihi mahota gukorwo magicemania na ugwati ngatheti yo ni ratariria maundu maya mothe na ngatheti yo ni gatariria ni rageretie gukinyira minister wa ugima mwiri Aden Duale irageria gukinyira CEO wa Kenyatta National Hospital na irageria gukinyira Mase Mwangangi ni CEO wa ruhonge rwa SHA aya gwacoka gutwika matikoretwo magicokeria thibitari wa Kenyatta mbeca ngatheti yageria kumariria othe ni iracokire kuona ni marega kwaria na riboti ikihana uguo ati Kenyatta ethinikanite ni guthira irathira ni undu wa maundu maria marehirwo ni thirikari ya President William Ruto mbeca ciaragotwo no guthia irathie kuria gwa thirikari nene no mbeca itikoretwo igicokio uria kwagiria thibitari-ini wa Kenyatta gutithia nigetha ngicoka tuthie na mbere na kumulika maria megatheti ino ya The Standard na ndirenda thaa icio gukwira uhoro wa High Peak School uyu ni thukuru wi kuri Nakuru County thukuru wi igwetagwo kana maundu megi mathomo na maundu ma mitugo mena January intake kuma kirathi kia ECD nginyagia o grade 9 na ni maruguritie High Peak Senior School ino ni ya guteithia arutwo aria megwikorwo magithie senior school nigetha maundu maya mahuthe mweri 30 mweri wa December ni magaikorwo mena senior school open day aciari makerwo magathie na KJC Resorts o mathie na ciana ciao na ni marero macere campus yao kuri mwana wa Naivasha barabara-ini ya mai mahiũ horo makeria no hore na beno ya thimo namba ni 0728040883 wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lads Kenya ithuĩ ta kamboni ya Top Care ni turagucokeria ngatho we muigithia ni gutwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na guthi na mbere na gutwihoka na ithuĩ mwena witu tugatigirira ati mundu o wothe ugurite na Top Care ni tumuhete title deed mahinda-ini maya ma thigũkũ ni turakuririkania ati ugie na ubacĩrĩri barabara-ini na ukungwire thigũkũ ino wimenyereire oho ni tukwiraga ati ukigura mugunda ugura kwi mundu wina uigĩrĩrĩki tondu mbeca icio ciaku nducionete no huthu na riu tuona mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road ni 495,000 tuhurira thimu namba 0719 111 555 o ringi 0719 111 ni turakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Rĩrĩa wekĩra ngari yaku maguta ma Shell Fuel Safe umeheaga hinya wa gũtũũria thabarĩ na ũkagĩa na kilomita 15 makĩria harĩ o itangi. Maguta ma Shell Fuel Safe nĩ maheaga injini ya ngari yaku ũgitĩri kumana na gĩko, friction na magatũũria injini yaku ĩrĩ na condition njega. Kũmenya maingĩ megiĩ Shell Fuel Safe nĩ tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayukamoigi tũgĩthathaũra magathĩti. Haya oleke gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ itanacoka ngathĩti-inĩ o rĩngĩ angĩkorwo we nĩ ũrethera bamĩrĩ yaku handũ mũngĩmatwara handũ mathiĩ megũthiĩ makenere thigũkũ ya Kirithimathi megũthiĩ marĩe irio wega irio irugĩtwo nĩ ataaramu thiĩ harĩa Nice Digital City nĩ barabara-inĩ ĩno ya Mwea hau hena mĩkawa ĩtatũ kũndũ mũkũrĩa irio njega kũndũ mũngĩrarĩrĩra tondũ mena nyũmba cia gũkomwo nyũmba njega theru cia kĩrathi kĩa igũrũ nĩ harĩ na supermarket hena kĩenderio kĩa maguta koguo na maũndũ ma shopping yaku no ũmekĩre haha na angĩkorwo nĩ thabarĩ-inĩ no wĩingĩre haha wĩkĩre ngari yaku maguta kana weke ngari yaku service ciana nacio nĩ ikarũmbũyo mena modern fun park na mĩcuha na maũndũ marĩa mothe ciana cingĩenda nginya kwĩna swimming pool na maũndũ mangĩ maingĩ angĩkorwo mwĩna gĩkundi mũrenda gwĩka mũcemanio wa kũhinga mwaka kana hihi maũndũ ma mĩbango ya mwaka ũkĩte maũndũ maya mothe no mũmekĩre harĩa Nice Digital City mena nyũmba njega cia mĩcemanio aya no mathondekete mũtu wa Nice Extra Premium ũyũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũtu wongererwo vitamins na minerals cia bata mũtu wĩna mũcamo mwega mwarĩa ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Nice Extra Premium ciana igakũra wega nawe ũkagĩa na hinya wa gũtũkũra wĩra o rĩngĩ maũndũ maya mothe nĩ harĩa Nice Digital City itanacoka ngathĩti-inĩ ngũmenyithie mathaa nĩ thinacara na ndagĩka 48 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering na warĩkia tũgagwethera wĩra gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ ciao ta Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Nakuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College
Training beyond the obvious. Haya, katucokererie maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Kaunti ya Nyairobi ĩna kaunti igana rĩmwe rĩa mĩrongo mũgwanja na inya cia bengi. Kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka nĩ mũgarũ wa watho. Ũyũ nĩ ũndũ ũhithũranĩtio nĩ controller wa budget etagwo Magecha Nyakango. Nyakango nĩ aroiga kũringana na watho wa ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, akaunti cia kaunti zibatiĩ gũkorwo ikĩhingũrwo thĩinĩ wa bengi nene ya Central Bank. No akaunti ici igana rĩmwe rĩa mĩrongo mũgwanja na inya cia kaunti ya Nyairobi irĩ thĩinĩ wa bengi iria ciĩtagwo cia biacara kana commercial banks. Tondũ ũhoro ũcio nĩ warĩtio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Reke tuoerere haha tondũ ngathĩti ĩno nĩ ĩraria maũndũ maingĩ megiĩ ũthuthuria ũyũ wa controller wa budget. Ngathĩti ya Daily Nation, kaunti mĩrongo ĩna rĩu nĩ kuonekanĩte wega ũrĩa ihũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 1.5 ĩkĩrĩ handũ ha wĩra na payroll ĩrĩa ĩtagwo manual. Ũguo aya nĩ andũ matagararĩte mũtambo wa ũrĩhi wa mĩcara ũrĩa wĩtagwo wa HRIS. Ĩno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ controller wa budget Magecha Nyakango, na ũyũ nĩ ũndũ ũronania mũtugo wa ũthiĩte na mbere na kuongerereka wa ũtagarĩri wa mĩtambo ĩno yarehirwo ya ũrĩhi wa mĩcara. Kũrĩa waganu ũyũ wĩingĩhĩire nĩ tuge nĩ Nairobi, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Embu, Kirinyaga, Kiambu, Meru, Kajiado. Nĩ tuge nĩ guothe. Actually ona haha njagĩrĩirwo gũkwĩra nĩ county irĩkũ ironekana ikoretwo ikĩrũmĩrĩra mũtaratara wa kũrĩha mĩcara mahũthĩrĩte mũtambo ũyũ wa ũrĩhi wa mĩcara. Na kaunti iria kũroneka nĩ irũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wĩheanĩtwo nĩ kaunti ya Baringo, Migori, Nyamira, Uasin Gishu, Trans Nzoia, o ũndũ ũmwe na West Pokot. O icio tu, aya angĩ othe makoretwo kana maroneka nĩ makoretwo makĩrĩha mĩcara, na maya nĩ maũndũ maroneka mathiĩte na mbere kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtatũ matekũhũthĩra mĩtambo ĩrĩa yarehirwo ya ũrĩhi wa mĩcara. Mĩtambo ĩno ya kũrĩha mĩcara yarehirwo nĩgetha gwĩthema marĩhi ma andũ arĩa metagwo ghost workers, aruti a wĩra gũtarĩ. Ũguo ũgwati wa kũrĩha andũ matarĩ ho ũgagĩcoka hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mĩtambo ĩno ndĩrahũthĩrwo kana he kũmwe mĩtambo ĩno ĩtarahũthĩka. No kaunti ciũrio iroiga atĩ nĩ kũrĩ aruti a wĩra aingĩ matarĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno, na aruti aya a wĩra matingĩgĩcoka gũtuĩka atĩ matikũrĩhwo. Koguo kaunti nĩguo iretetere nĩ kũrĩ aruti a wĩra matarĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya mĩcara, na no nginya marĩhwo. O rĩngĩ haha ũririkane hena ũgwati wa kũrĩha ghost workers, makorio maregete gũkorwo magĩkĩra aruti a wĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno nĩkĩ. Kaunti imwe ikoiga aya amwe matingĩkĩrĩka tondũ nĩ aruti a wĩra arĩa metagwo casual, nĩ andũ matandĩkĩtwo wĩra permanent. Koguo aya nĩ andũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩhwo na njĩra teno ĩtarĩ ya mĩtambo teno. No kũmwe andũ aya ningĩ gũkoneka nĩ aingĩ mũno ta kũrĩ mwena wa Laikipia. Governor Joshua Irũngũ aroiga ena casual staff ya andũ 1,180. Aya nĩo marĩhĩtwo ciringi mirioni 20.4. Susan Kika kũrĩa mwena wa Naikuru ena casuals 756 arĩa marĩhĩtwo atĩ ciringi mirioni 56.5. Elgeyo Marakwet andũ casual kũratuĩka nĩ 917 marĩhĩtwo ciringi mirioni 89.2. Kiambu ati casuals nĩ 4,200 marĩhĩtwo ciringi mirioni 56. Na kaunti imwe ona ikiugaga ciĩna andũ ibarũa ningĩ ũgagĩkora nĩ andũ anini. Koguo hihi aya no ũkiuge nĩ andũ magerageretie matirĩ na andũ aingĩ arĩa matarĩ mĩtambo-inĩ. Aya casual nĩ andũ anini. Kakamega kwĩna casuals 28, Kericho 89, Makueni 73, Bungoma gũkoneka kwĩna casuals 15. No rĩu ningĩ gwacoka rĩmwe gũkarehe thĩna tondũ kũmwe nĩ kũroneka kwĩna casuals anyinyi, no ningĩ warora mbeca iria marĩhĩtwo nĩ mbeca mirioni 20. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahithũranĩtio nĩ controller budget na kũiga haha hena ũgwati wa atĩ twahota gũcoka maũndũ-inĩ marĩa metagwo ma ũrĩhi wa ghost workers. Gĩthiĩ na mbere kana ngerekereria marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu ũthuthuria wa PBO nĩ wonanĩtie atĩ kũhũra Kenya magoti manene makĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩaga mbeca, tondũ matanya megiĩ ũngania wa magoti makoretwo makĩhĩtio oro mwaka nĩ thirikari. PBO ĩroiga atĩ nĩ ũndũ wa Kenya kũhatĩkwo mũno nĩ magoti manene, andũ aingĩ nĩ mekorete makĩgeria kwĩhithania ũrĩhi-inĩ wa magoti, na ũthuthuria nĩ wonania atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhĩtia matanya ma ũngania wa magoti na ciringi itanyihĩire birioni 342 oro mwaka. Andũ makahihinywo nĩ magoti, ona andũ magakinya handũ ũkona mũndũ nĩ araigua no agerie kwĩhithania ndakarĩhe igoti. No kaũndũ ka gesti gakoretwo gagĩkĩkana nĩkĩo thirikari ĩkoretwo ĩkĩhĩtia mbeca nĩ atĩ Akenya hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makĩgũthwo magoti na makaigua magoti nĩ maritũhire mũno, Akenya nĩ macenjetie maũndũ marekaga. He kĩndũ mũndũ agũraga kana mũbango ararĩ naguo, no wathi warora magoti marĩa ũragathĩkĩrwo ũkoiga mũbango ũcio nĩ wamba kũwĩiga oro ũguo. Koguo thirikari ona ĩgĩthiĩ na mbere na kũgũtha andũ magoti mũno, tiguo ĩrathiĩ na mbere na kũrogota mbeca. Actually thirikari o ũrĩa ĩragũtha Akenya magoti noguo ĩrathiĩ
irathie na mbere na kwaga mbeca tondu wa maundu macio meri ndatariria undu wa Akenya gucenjia maundu maria marekaga makaga kumeka kana magacenjia meikarire na andu angi gugikorwo tondu magoti ni marituhire andu aya makambiriria kweyua kana wihithi wigie maundu ma magoti riu PBO ni Parliamentary Budget Office aya ni ataramu aria maheaga mbunge mataro ni marera thirikari icenjie mubango wayo wigie magoti tondu uri rathie na mbere na kugathikira andu magoti maritu uguo noguo nduri unathie na mbere na gutwika riu ni mugaru thirikari iragathikira andu magoti ati nigetha rogote magoti maingi no handu ha kurogota magoti maingi ore rathie na mbere na kuongerera andu magoti noguo rathie na mbere na kuhitia magoti koguo kaba kunyihanyihia magoti nigetha ukirogote mbeca wongerera andu magoti mbeca ikaga